ndaiguire tari voice ndo ndanyua kahua mukawa etagwo Starbucks ku airport thĩinĩ ũrĩa ũngĩikara one of the most expensive hotels ũnjikarĩte hau rĩ tondũ Starbucks nĩ kahua ga Kenya na kahua ka Ethiopia literally 100% coffee Kenya coffee Ethiopia coffee rwanyita so it's like I connected tondũ nĩũrabatara gũkorwo harĩa hena kĩndũ gĩngĩ connect if you go to a foreign nation nĩũrabatara gũtuĩka connected nĩgetha ũtuĩke activated in the spiritual realm so rĩrĩa ndanyuire kahũa rĩ ndaiguire thauti ya mũtumia ngĩigua atĩrĩrĩ ũrathiĩ Stonehenge ngĩrigwo nĩkĩ Stonehenge ndiamenyete oro rĩmwe ngĩũria atĩrĩrĩ Stonehenge rĩ nĩkĩ papa akĩingĩra nanyita papa akĩingĩra aingĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo Stonehenge akĩnjĩra yes nĩ njiguaga Stonehenge but I don't really know where it is Esther akĩingĩra etagwo Esther Joseph aingĩra ngĩmũria atĩ do you know about Stonehenge akĩnjĩra wow kuwa nĩkuo ngwendaga before you umĩte gũkũ rĩ ũgathiĩ tondũ ngĩmũria tondũ nĩkĩ gĩkua akĩnjĩra kũu nĩkuo gĩkĩgongona kĩrĩa gĩathaga thĩ anyita nĩguo nĩnjĩrirwo nĩ Stonehenge no ngari twarurumirie kũrurumia ngari ũguo rĩ kũingĩra parking nĩ kuma parking lot rĩ mbura ĩgĩitĩka ndonire tũgĩkĩrurumia kũrurumia ngari ũguo mbura ĩgĩitĩka ngĩigua mũndũ akĩnja kũnyinĩra rĩu tinie ũrĩa Sarah kĩyainaga rĩu tinie ngira mũtumia no wĩkĩre rĩmbo rwa Sarah kĩyainaga rĩu tinie tũgĩthiĩ nginya Stonehenge so it's about 1.5 drive from the airport tũgĩthiĩ kĩndũ kĩa mbere gũcuka ũguo rĩ ndonire mathingira wanyita ti mathingira macaka ndonire mathingira matatũ ngira papa nĩkĩ kĩrĩa kĩnjĩra ni ndiũĩ ngĩũria Esther nĩkĩ kĩrĩa kĩnjĩra na ni ndiũĩ no ndĩrona tarĩ mathingira maya nĩ mathingira ma Mũgĩkũyũ no tũtikwamba kũingĩra kĩha kĩgongona kĩa ihiga twambata thingithingio na ihiga nona size ya Nissan ũguo yũmbĩtwo matatũ nĩguo ihiga rĩu ũtungu warĩo na ũceke warĩo nĩ Nissan na mita 20 mwena ũrĩa ũkinyĩte harĩa tĩri ũkinyĩte kwambata igũrũ rĩ 40 feet za kĩrori container kuma haha tĩri na gũthiĩ na thĩ rĩ ndĩragwo it's more rĩriku another 20 nwanyita na tihiga rĩmwe nĩ mahiga makĩria ma 20 rĩu mahiga macio nĩ kũrehwo marehirwo hau na rĩu kũrehwo kwa mahiga maya rĩ marutĩtwo Wales kĩrĩa kĩarehire mahiga macio nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ na mahiga macio makirwo hau 3000 years before Christ kĩgongona kĩu rĩ nĩ raundi